Anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie manyitanĩire na atongoria a ikĩro ngũrani kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Geta Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũhũthĩra mweke ũcio kũria thirikari nene ĩnyitanĩre na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Nyandarua nĩ wathondekerwo barabara iria cithũkangĩtio nĩ marori marĩa marakua mĩtĩ kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte. Pia tungekuuliza hii area especially hii ya Kinangop, ile pesa inapatikana pale ya kumaintain the roads, at least wawe wanapatiwa kitu ya kujaribu kama CSR, kwa sababu hii area inatoa a lot of agricultural products na pia wana conserve the forest. Hii pesa kidogo inapatikana because the little we get from CES cannot be able to rehabilitate these roads. Some of this income that comes to the national government through the selling of this timber, at least tuangaliwe kidogo. Minister wa ũgendi Rebecca Miano augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kwanjĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩa mbura ĩringĩte nĩ gũtigĩrĩra mĩtĩ nĩ yacokererio kũrĩa ĩrĩkĩtie kũgethwo, akĩgweta mũtitũ wa Aberdare ta gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũgucĩrĩria agendi. Kwa hivyo wale watalii wanapenda kutembelea mahali kuna miti, pahali kuna amani, arboretum, hiyo maneno yote iko Nyandarua. 70% of Aberdare is in Nyandarua. Kwa hivyo, Nyandarua is one of the most consequential counties when it comes to forest cover, when it comes to forests, when it comes to mountains and ranges. Rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũrĩkĩtie kũharĩrĩria mĩũngũrwa ya kũhanda kĩmera gĩkĩ, mũingĩ ũkĩũrio kũhanda mĩtĩ kwa wĩingĩ kuona mĩũngũrwa ĩyo ndĩrendio. I have 2.5 million seedlings kwa hii county, na hii miti yote ni ya wananchi kupanda kwa mashamba yao. We are giving out free. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.